is still the same. When it comes to maundu maria mothe twaragiriria ri mugunda ducenjagia ni value ogagirira niki tondu ithuĩ no gwĩka no gũkũra tũrakũra every day kamũgũnda karĩa mwarĩ nako kanini kanyu mũcirĩ nĩ kamũiganagĩra hĩndĩ ya mwarĩ anini thaa ici ũgoka ũgakora nĩ mwagĩa family ũgathiĩ ũgakoraga atĩrĩrĩ kũngĩtuĩka atĩ inyuĩ when you gacoka ũtigire the same piece of land ciana ciaku rĩ then it is not viable koguo nĩkĩo tũthiaga tũkiumaga tũgathiĩ tũkagũra kaburoti tũgeka atĩa so that ugetha kindu gitagwo expansion but mugondo ucio ducenjania niguo koguo mugora ni wa bata muno mundu akorwo akigithia na hihi andu aingi ngaro yari ni metigagira kuigithia na tondu turerwo muno kiria tugithie na njira ya migunda one hihi ni gwiciria mugondo uyu ri wina ngoro muno uhoro wigie besha na ona gukorwo process yaguo ni ndaihu muno akorwo andu makona atiri ni uri no nguigithia kweli nyukugithia you know dika ndaigwa ndagitari akiuga ni kuri a need and a want ni uthikagirira makirathi and you see mugunda it's gwiraga maita maingi muno it's a basic need it's not a want no he bata this is a need in any kind of form mundu wothe ni afataraga ni handu angita hake decia ndagitari ndaigua kiuga atiriri ona kangikoge kunene kabaga haku gukira kende you know niguo gwiraga one of the lessons andu mafundithitio ni corona ni ati mawira ni mathiraga niguo and in any case ugakora riu umuthiri nduri wira niguo ke period ni ke utari wira ri can you imagine we nyumba-ini ene urari harent niguo na haria uma naho ni harengeka niguo iko uma na haku ndungirariha pressure iria wina cio ri ciginya nyiha tondu wa riri ungirecirio uria ukugura mutu na mboga niguo na thina waku ndumenyekaga muno wi gwaku ni kwende wadidira tondu riri you know hĩndĩ nyũmba yaku ĩkĩrwo kuburi rĩ buroti ng'ima na andũ matiakĩmenya nĩ kũhingirwo ni mamenyire so ĩkouma gwaku ona mũngĩruga ngima mũrĩa na turungi no yo kũmenya but now here andũ othe nĩmaramenya maũndũ maku ti mega so niĩ nĩ nyonaga the kĩndũ gĩtagwo buroti it's not a want actually ni a need very emergency nayo that is you see nonsense just the other day we could kuigi muno uraigwa gwitangatho nowadays nigwa advatira tangatha roiro haha uguo turi anyama hetagwo kamakis why riu tha ici ri kamugunda karia kangitinangio hau ri gatira need kwere gutindaga gitangathwo mandimba macio me hau uguo ri ni maiganite maku ngani ha ni hagia kanyamu you know niguo koguo ri you know hinde uraigwa opportunities iria ciekuoi we call them opportunities wana ndakwirira buroti kundu gwitagwo kirima mbogori that is an opportunity I'm giving you niguo no nyita tondu gwiraga atiriri maita maria maingi ni ati nonsense no wende mugunda wa eka 10 niguo ogena ki drive roko uguo garima ngekatia no riri hinya waku nduri hau because it doesn't matter how much urenda it still has to go to kiria kigigana muhuko wako niguo because you don't also overstretch yourself in as much as dagitari aratura tuikare within our means it is true you have to live within your means koguo ri omuthi uguo ngenda buroti haha town center we iguragwo nona tha ici ndona hena kindu mundu agura nyumba kamomora ukona riu gaka kiugo kwenda gwika the so there is space kindu kiria utari nakio ni besha no nyita so kiria ungihota ku afford muthi we usually say gura kiu urahota kugura
tukiaria gya kugura kiura hota kugura ri kaingi wina mbeca nini ri kundu kuria urona hihi ukona one maybe ni kuraihu muno tuguo ndagitari kona ge haraihu na hihi ona gutigo kurite uguo you know as much as ukona hihi bara ni hindi irakwo ki mundu akera atirire hihi andu gukuri hihi no gugakura ugatiganiria tondu ti urban no anyita hihi ungikiria thaa ici ri ungienda kugia hihi utakuria gugikurite ukuria wikaraga ata kuria wikaraga ni wega hihi mundu atuike convinced agure kugutari kurakura ati muthenya umwe ri niguka kabokorwo na handu gwere tu kaundu kanini one guku kurendio millions ungiuria magurite ri magurite thousands niguo na angi mirongo you get it is the vision itumaga mundu agure hau ha 200,000 today tondu nioi rucio ni ruroka na rucio ru ruroka ri gaka 200,000 ri is that thing that will make you a millionaire na mwathani ndoragia mundu niki unyitite niki wina kio why tondu riri ndungihuthira kiu kiene uhuthagira kiu ndina kio that is what iyo niwe ra make difference nie umuthi rwakwa rucio ruthondekagwo ni umuthi so it is okay umuthi uguo ri kwina transactions nyingi muno ciekagwo cia migunda millions thousands billions no mwaka wingire hari uri ni ndi wa haha tiga kwira ingira hau kategori-ini yaku bye tigana nayo tiga uthio gathukume ingi nigetha wike atia because tomorrow mundu anyita kanyamu gake hindi wigwa mugiko akiuga mundu anyita mburi yake iyo ni mburi yaku na tondu wamihithirie haria ni giikara ri then we are able now to come rucio twirane atiriri ng'ania ri ni murwaru ni kiena kio ng'ania ri ni aranyitirwo ni kiena kio you know at the end of the day wabagia na niki wina kio you get Nigo. kana ge kunene kana geku na gutie kundu kunene utire kundu kuraihu believe you me andu acio amoigua makiuga ati ndenda kabroti ke haha ro gutwara kwa gicagi you know okay yako yethete kundu konge thathiete we muraga nigo kigweta ututira we not kinying tutira kinya nyara tunire yes ane joy kundu kou let me tell you yeah and andu moka na Nairobi nigo magetia mundu akariganirwo niku you know ndatwarite customer umwe njiraga atiriri andu makauga ni kunene you know ahire reference nginya muthi ndirikanaga nigo amuririe atiriri ni kunene kuma ha oh what is your reference ya kuurauga ni kunene you know nigo agikorwo we ari mumiru amiraga agiko family yakwa imiru ri na tha ici uranjira guku ni kunene na nie nyinukaga miru guthi kuona family yakwa ri which is far 50 kilometers or 400 kilometers no nyita so kindu kimwe kiganagia muno ri you miss an opportunity you live to tell that opportunities to some other people ningiagurire kuna you know like umuthi uguo raigua andu makirwo matu kirima bogo those things are not going to be there forever we warega kugura he mundu roka akagura muthiaga tuthiaga tugatwara andu ugakoraga uyu ni agura uyu ndanagura what makes the difference is what makes boys and men they are separated somewhere magikira handu kaiga aya ni mathio mweno uyu and you live ukaigwa mundu ucio akiuga ni kunene ukamuria kwa kwenda kindu kia mbeca cigana you know the difference is in just those words they make one mutheni uria ungi agatuika mugitonga Muroreri wa Kameme TV tuthiete na mbere kwaniria na Andrew Ngario turoria atiriri hihi ni wega kuigithia na ngundu na mabata ma gukorwo ukigithia na mugunda waku ukorwo wi handu ria COVID-19 yokire tukurite handu hatikaine muno makiria na tondu hi mbeca ni ciagithire uguo ikiaga no gekora ati hiyo na ikoni nyumba ni andu ingi ni makoni maginya na muno kuriha no mundu hi angiari na handu hake angiagothogothani ona ikono kamba ukana kama mabati ona woingire itari ndiku ukorwo ndirihaga mundu ni undu wa bata muno makiria na ona rio kiugaga
hihi becire wina cio kuria urathi kugura ni kunene kuma ku ni wega ukoro hihi ugika undu cio. Twathi na mbere na kwaraniria na Andrew Ngari na gakurikania ati twina mbeca ciringi 150 ndirakunengeria kahinda gatakiri kuraihu na njira ya kuingira thiini wa thimu yaku ugekira paybill ya 5703131 account name ugekira pata ciringi ugekira 100 5703131 account name ugekira pata na ciringi ugekira ciringi ciaku 100 kaigithia nonsizi wangethe ya gucerera ciringi 150 iria ndirakunengeria kahinda gatakiri kuraihu. Ngumenyithia ati ona kwina morito maingi Ngai no mwihokeku ikiro-ini ciothe riria riothe mundu arakuhurira thimu no waiguage undu rwimbo kana ciugo cia gukimwikira hinya omundithagirie muthenya mwega nigetha wamukire tinda wega eta skiza tuni yaku hihinya *811*261# ukuhihinya *811*261# na ni kwamukira tindia wega eta skiza tuni yaku mundu agakuhurira akaiguaga thimu yaku ikiaria uguo *811*261# ino tindia wega. Nĩ thengiũ mũno nĩ kũrathima mũthenya wakwa. Rathima mũthenya wa arĩa makũhũragĩra thimũ na ciugo ici. Ndakuhoera Ngai muheani wa muoyo na indo ciothe akuonekanire muthenya wa umuthi acemanie na mabataro maku akuhe kiria utari agukinyiria wega wake akuhonie akuumiririe akugitire akuambararie akuhotanire agutirire githithi giake giatha atwike riumagariro ona ihundukiro riaku akurathime ikiro-ini ciothe muturire-ini waku thiini wa ritwa ria Jesu. Kuamukira ciugo ici cia gukuhe hinya hihinya *811*261# eni hihinya *811*261# endithagiria mundu ucio wega hihinya *811*261#. Marori wa Kameme TV ni gatho cia mone muno makiria ni guthi nambe na gwitwirorera twathi nambe na kwarania na Andrew Ngari tukiaria ciigi mabata ma kuigithia na ngundu kana na mugunda gukorwo na kamugunda hakuhithiri ona iko ni karaihu kuma ko ni wega ukorwo na ngundu yakona wina taito yaku muhuko na niko tutaria mabata ma gukorwo wina taito muhuko ni undu uriku igi guteithia naguo tugithiaga na mbere na kwaraniria na Ngai kujikania ati tukire live kure mwena wa Facebook ni wega wathi hauri araniria na ithu utwire uratwirorera we mwena uriku nigetha tukorwo tugike araniria muno makiria tikira kumenyithia ciige Greenland Housing Development Company Limited riu mena offer ya broti cikure mwena wa Kirimambogo thogora ni ciringi 280 no riria wagura mbeca baribari kana cash broti igiri hamwe ukwenderio na ciringi 500 koguo ni ugukorwo uhonokerio ciringi 60 ukaneo ita change yaku broti ici ciendagika gibao tu kuma tauni ya Thika na ungienda kugura broti imwe no ugure okahora kana na installments kuria ukuriha deposit ya ciringi 100 na balance oheo kwa kahinda ka mieri 6. Greenland ni makoragwo mena mieke iria manyitanire nayo na Equity gukuhotithia kurihaga okahora na kuriha wega utari na stress koguo ni wega ukorwo ukiaraniria nao tondu no macerera wabici ciao kure mwena wa Githurai gya 44 meiguru wa Lexo petrol station kana mwena wa Thika Victory Plaza gorofa ya kana room 408 ugeremo ne gwitwara no maririe na namba ciao cia thimu na nicio ici 0742819000 ni 0742819000 ni Greenland Housing Development Company Limited where plots are truly affordable ni wega muno makiria waranirie nao nigetha ukorwo ukiri na mieke ya gukorwo ugikigithia kuria mwena wa Kirimambogo na tukiri na murugamiri munene wa kambuni ya Greenland tugithie na mbere kwaria cigie mugunda kana fata wa gukorwo ukigithia na njira ya mugunda ri na tukaga land is the best investment kana mugunda niguo withira wa fata muno makiria wana Andrew goda turararire mundu agura mugunda ni aheo taito yake ni mundu na taito yake ri ni maundu mariku angihota gwika na taito tondu no tokumeiga nyumba he maundu ngiuteithia namo maingi niguo one mundu ena taito yake ri ena security koguo ni kuga ingera uthi bengi ni nguthi na heo besha na maundu mangi maria wonaga to we live in a society ya few umuthi uguo no thio kore kwina mundu murwaru na maida security kiria thibitari maida kuruta mundu your brother your cousin
no title no niguo guteithia so hari maundu maria mothe twikaga in terms of the security na maundu macio mothe title ni ya bata no ni njiraga andu atiriri taru kundu gwitagwo he kundu twagurite gwitagwo mugutha kundi kaunti iriku ni Ruiru guko gwetagwo kwa Nyakinyua niguo you know tukigura kundu kuu ri utiumite title that was 10 years back niguo and he mundu watwikire turned off ni undu wa ukoro guthie na title the repercussions are njiraga andu maundu maria mekuo in Kenya ni turi mutumia uthia kanitha-ini agekirwo hiki kuri mundu uthiaga na gabara makera na ntuinuke takuge ayo ni waigi mathiana kiria so I usually tell people ndukanatuike ati excuse iria nene muno maisha-ini maku ni title. Let it not be your excuse. Maisha-ini maya gwiciria ownership ya Kenya ni nyingi muno and he kundu uthio gakoro na gutie kwa title. It's a community land mahuthagira their own system niguo muthia kwa shifu kwa ki ndugiga ndu acio matire migunda ni mari you know so ni turi nyamu nyonaga andu makihuthira muno cietagwo excuses and in life there are so many opportunities to have excuses cia why I should not invest, why I should not do this, why I should not do this tau tugithie Kirimambogo for the first time titles were not out and we bought. They had a system wathia kwa office ugeka 1 2 3 no gathie no geka te and they were valid. Okani maratathi wetereire. Yes, wetereire and now the titles are out. Niguo. Koguo hari indo iria nyingi muno Kenya ri you have to know kuhuana atia there are parameters iria uthia kurora because ne fundithagia andu atiriri the areas uthiaga mugakora andu mahuthagira muthia kuna that is their system na no thiurore where ikinyite ha no understand Niguo. so ni nyenda kwira andu uguo tondu ni uthio gakora kundu gutaina title and they are very genuine lands na ringi kundu kuu ni kuothia we ungihota guthie ringi kure mugunda before title ciumite na ki ni ta uria wonaga andu makiuria uhoro wa bara thitima ndui kuria kwina nyamu icio ciothe ndungihota kugura ntakwendia ini yes wajita you know people ask for things like kwina mai kwina thitima ni njira mundu atiri ako guti mai eja maku ako ni no kwenjeke you know niguo tondu angikorwo icio nicio excuse iria urenda gwetha nigetha ndukagure ri they are always there you know no uciona yes nona and distance he kindu kingi nonsense andu mendete kuhuthira muno distance ni kuraihu mbeca ciaku cigana atia you know gwira maita maria maingi ni atiriri you know every kilometer ni represent a kindu nanyira tondu ndungijira atiriri you want all the facilities ready today na 200 maite it is not possible ukwenda maiti bali no undu mothe bara ni njega ni arami ni nywe we uretha mikora ni ukuchamania nayo maria mbia ciaku magacoma kuria mugunda to cio endaga tukurutire niguo nonyita niguo because umuthi uguo you invest so that indo icio cigoka rucio cigukorekuo niguo because wona wenda gukora indo icio kundu in all the areas that those things are there na ciekuo akorwo ni wina hinya wa kugura kundu kuu ri well and good no eno mbeca icio urenda guthii kunyua na haha kamakis na haha uje atiri we wonage ni gukinyia milioni no gura kiu uragura umuthi mbeca icio cia mbeca kwehere niguo nigwira ni kurika mutugo twari na kona ni njui ni kari andu aingi hindi ya mbeca ci bengi guthii gwitia statement ta heka balance na ni worutire
no urenda kumenya mbeca ciaku kana no cirĩ okuo. You feel good. Ne masajaga ego yaku, but it's not helping. Is it nitari security ya maheni? Is it false security? Do you know in December kwa ni kuri ka tendency ka mundu uga ndakwenda kwamba kugura nenda ukagura January. Nigo. No abikare December yothe na ga security ga kuigua account yake ni esawa. That doesn't help you. Ekongethi kuone kiondo utuike ni kuhuthira mbeca icio. Nigo. Na mbeca iria andu magura nacio migunda most of the time stiko shi mbeca civita na thiku igiri. No. O ni wikarite. You know it's something very, this is a need. Nigo. We serve an industry very important to the integral tau nyumba iria ciothe ciakagwo cia mbao korwo ciakagwo riera-ini ciakagwo protein. So how do you build na ndwambire kugura? Manyita koguo ri we cannot emphasize more tunateithia andu aingi muno no tutionagwo muno kaingino magĩtua kwaria maragia ũhoro ũrĩa kũrĩ na kĩ no mũndũ ũcio ri no amenya atĩrĩrĩ agĩũka kũrĩ we arĩ no mũcuhu ana atĩa ndarĩ na mbeca ciothe. You know that is basically ũndũ ũrĩa andũ matamenyaga atĩrĩrĩ andũ acio wonaga even those that we have sold the percentage ya andũ arĩa mokire na mbeca manyitĩte baribari marĩ anini mũno. Nĩguo. Very few. Nĩguo. Kenya ni andũ arĩa tugaga atĩrĩrĩ niĩ ndĩna ngirigana rĩmwe ta icio tũretia kĩrĩma mbogo. By the way, we have an offer thaici where Ginland is celebrating our birthday this month. Ya miaka igana? Meingĩ we. Meingĩ. Keke kare gwako. Keke matroni haha. We will be starting a campaign. Nigo. It has sustained for a whole month kuma thaici. And nituko tukiheana when we talk about affordability. Nigo. We are truly affordable. Now what we are looking for is nonsinzi ni atige ciegwatio. That is one thing turenda ko emphasize. Tiga ciegwatio. Achana nayo. Yes. Kuja nunua plot ya rika yako. Eno ne arika rĩaku. Kĩmuhuko ti kĩa. Agwiraga we ugurire runda na ni ngurire kĩrĩma mbogo. We are the same. Twena tĩri. You get? Nĩguo. We utiramakania wiko. Utiramakania. Andu amena tĩri mangĩtwo maumĩre rĩ. Ayo kĩrĩ hau. Tũngĩbanga raini. Mere. Tita mũndũ ena ngari ya milioni 30. Na mũndũ ũngĩ wena aragũria ka ngiri 60 cicamanagĩria bara cinyua maguta kĩ yes petro-inĩ makĩongerereka mweto mĩcamanio andũ a ngari matikumĩra there. So tukiaria ũhoro wa Brot niĩ njĩraga andũ maita maingĩ mũno because I've been in this na nĩ njũĩ andũ aingĩ ndanona wageria kũmũteithia no ndangĩona and usually nĩ kaũndũ kauga ũrenda guthikiriria andu muno urenda gwikate you know in any industry ona ino yitu we have so many shortcomings but tuthia tugikagate tugikuraga tukiovercome tugikagate you know you have to see the positive in us tika negative you have to see the positive in us wanyita so tukiariria uhoro wa maundu macio wonaga andu makiuga tondu ni ukigua tukugura Brot igatuika riera igeka atia you know ni maundu macio ndimonete na ngamona mari maundu let's say moru and every day una ithu turathio tugikuraga tugethaga solutions more better than iria turahuthagira ki ira so let it not be ati umuthi uguo nonsense kindu kiria ngihota gukwira ni distance yako wigana atia and this is a problem with men atumia ni anini but now men mari kaundu kau muno gakuga ni kuraihu kari yako ikorutwo na thi tukegeria twere Brot ya mwina cio iria ikuraihu na iria igukuri ciothe ithe Brot iria ciothe twina cio nigu ni handu nginya ngithie maguru nigu kilomita 50 kuma guku ri Nairobi nigu guthie nginya kuma Thika we are talking about 20 kilometers nigu na riu hindi yo twaragio guo ri nginya nitugeragia kwira mundu atiriri tutie kwari horo wa kilometers let's talk about 30 minutes kuma Thika ri ndagika yes icio na ndagika nini nigu ungithi hari muru ri ndagika 10 ri ukinye mugunda-ini ri hau ni haraihu riu ri
twena this offer that we are talking about for this 1 month. Broti no turendagia 280. Turamenderia 250. Niguo. Okay. No mundu uri ukugura na installment. It is still the same 280. No anyita. No mundu uri ugukauge ici. Ararengerwo 30,000. Niguo. We know in that area na twena nyamu ira twetaga comparative advantage. Ni ukuona handu harendio mbeca cigana ona and you see the difference. Turakuhe discount ya 85,000. You understand? To some other people no marege kunyita. But ngiri 85 is not a joke. Ni besa nyingi. That's a lot of money. Hiyo ni jackpot. Niguo. Kogwo we have twena Broti Kirimabo. Twena Broti Remuru. Twena Broti turahingura Juja Farm. In some few days nitoko tugitangathira andu ekiumira. Very good one. It's an estate. So we have all of those things coming up this month. Yes. Maririkanie namba. Namba citu ni 0742 81 9000. Ewe ni 0724 25 2828. Yes. Mahura nime gukoma gitangikiro. Asante sana. Na no wageithio muno. Nende ndona uria ndagitari arauga. Ngeithineje. No geithio ni andu aingi muno. Niguo. Aratakwa na ngini customer citu. Niguo. Na no wakegeithio. Ndagithika muno makiria na ni ngatho ni gukorwo methini wa mitambo ni no tuke hatu yaririe. Eni no twekera o magitumaga ngeithire ni manyito kaundu na makigire Broti. Eni. Asante sana. Mirari wa Kameme TV ngakihoka ati ni wakorwo ukinyita undu umwe kana meri megie kuigithia na mugunda waku mundu wena taito yake ndahana mundu utari taito no ikuhature kundu kuingi muno no migithie no nene ta security kuria bengi ukorwo kiheo roni kugwo ni wega riria wina tutu nini ri fashion diwara ni na jina makorwo makumenyithia miekere menayo nigetha uhote gukorwo ukikia na Broti yaku na tukiaria cigie Broti nigetha ukona kugia na mbeca cia kuigithia ri no ukorwo ukihotanira ciringi 150 iria ndina cio kukunegereria thutha wa kahinda gatakiri kuraihu bia ici ukugia na njira ya kuingira kuria thini wa M-Pesa ugwikira pay bill ya 5703131 eta pay bill namba yaku ucoke wikire account ni kiugo wandike pata ni kihuthu muno PATA pata nacio ciringi wikire 100 na icio ciko ciguciarithiria ciringi 150 PATA ni account ni pata pay bill 5703131 na ciringi ni 100 na ugerie rimwe ugerie meri atatu nigetha nino sisi wangethe ngoro kikunegeria mbeca icio tugithie na mbere kabangu maybe andu anyu na arata ona re wendete muno no magutiganirie no Ngai wiki wendo wake nduri mihaka atwendaga hindi ciothe mahinda mari mothe oria tutarie riria mundu arakuhurira thimu no akorwo akirathimo no rwimbo ruru kaba kwendwo ni Ngai rwa Jimmy Shibisha nigetha wamukire rwimbo ruru rwitarugambi thini wa thimu yaku mundu akuhurira thimu hihinya *811*50# ukuhinya *811*50# ukoro ukiamukira rwimbo ruru kaba kwendo ni Ngai rwa Jimmy Shibisha rwita rugambi rwa mundu akuhurira thimu agakiigwa ni *811*50# kwamukira rwimbo ruru kaba kwendo ni Ngai rwa Jimmy Shibisha kaba kwendo ni Ngai pendo leo tabiraga mundu na kwende shokia kwe ana kumenya ugono Ngai leo takubaga na wendo ando yengekirira kwendo niwe kwipethana thabu njitagwo Jimmy Shibisha naguo rwimbo rwitagwo ni kaba kwendwo ni Ngai naguo uhoro mwega ni ati ungienda rwimbo ruru rutwike skiza tune ya thimu yaku ukuhihinya *811*50# ati gwika atia uguthie thimu-ini yaku uhihinye *811*50# Oh yes, kaba kwendwo ni baba ndo wake ndugithiraga ndo amwe tutwarithia wega muno makiria mwena Ginland na moiga thiri ya kuigithia kaba kuigithia thaisi kaba kuigithia thaisi kiria wina kio niguo na ndugakiuri ni haraihu kuma ku taru yu andu makiaria horo wigie na haha bote bona hau kiandari matuko mage kurari githaka hira turagikuraga thaisi ri tutirahuteka wega mundu amenye muno ria akora kiigithia niguo no wega ndikimamenyithie nginya horo wigie kuigithia kuria ona kwa Farmwood Ventures Limited aria makureheire project ireto Masinga Meadows Phase 2
Broti kilomita 1 kuma na farafara miekere ni broti 50 by 100 thogora ni ngiriga na rimwe deposit ya 50 shigire kwa hinda ya mieri 6 mena discount kuria marariha cash na maragura mege kudi kundu kuirigire kwina thitima kwina mai na guthi kuona broti cia muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi thaigire cia rucine gutire mari ma transport na gya kuria wi murumboye